Wagarari wa ihoto cia ciana thiini wa kaunti ya Nyeri no uthiete na mbere na kuongerereka rucini rwa umuthi murutu wa miaka 11 akihamwo kimwiri itura-ini ria Karinga-ini gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni. Ni giko gicungiririe muingi na aciari a itura riri kururungana makimenereria giko kiu kia magigi. Riu thitwe na macungu maingi muno tondu ni muciari muikari umwe okuma mwena wa Gitero muthomi wa kanitha wa Seventh Day niguo ndimuonire ucio ni okoreire kana kau na niyo ukarutire kanoga na akarehe kinya kuria maikaraga haria Karinga-ini handu etagwo ha Musabu hau hakuhe hau niyo arehirwo mwana ucio na mwana ucio kiuma mwanange. Ni ndire mukenu ni giko giki kia mwana uyu kia muthenya wa umuthi tondu ona wakwa guo no guo engiekirwo. But one ni kwari na kisi oya mwana wa guku anyitiirwo haha nyumba ici iri haha uguo na aciari ni moi anyitiirwo ni mundu hari uguo. Kurerikana murutu uyu uri ni wa miaka 11 acamanirie na njangiri ino ya mundurume iria imugerire ngero thutha wa kuingatwo thukuru ni murutani munene iguru rigie mbeca cia irio giko kiria aciari mamenereirie na njira nene. Giko gega muthenya wa muthi gitiuma kiega tondu mwana ucio nyina ne kwa twikite ni arokite kwiyaria ira araga kuiguo umuthi mwana ucio waingatwo ringi riti kuonania bona mwalimu ndarakenda gutuigua ni ambe oke tumuone oke ariririo nake no mwire atiriri ciana citu rutiratiga guku na ndera inoro tondu inoro ni tunyitiriire muno thiini wa bururi uyu riu cukuru wa Mount Kenya murore na ritho ringi tondu ucio ni kana gagaka kau kangi ndiui ciana itariaga na ni ciokaga cukuru na mwana ndabatie gukorwo akiingatwo ni undu wa irio na ithuothe turi guku ni tui aingi aitu ona turi guku twathomithirio na primary education kana na everything iyo tutikwenda kwogo tutikahithirira muici anyitwo kana mundu cio wakuripwa anyitwo tutigeke settlement and hau kandu ate tuiguane heyo ngirithando tuiguane no giko giki kihanikite riri ngero iria itungitio ciana ithiete na mbere na kuongerereka thiini wa kaunti ya Nyeri imwe ikihamwo guku iria ingi ikiuragwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri njita Theuri wa Mbogo.